Waki wa thibitarĩ ya Ndaba ĩrĩa ĩrĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga woete mĩaka ĩratĩmĩra ikũmi kuma wambĩrĩrio no ndũrĩ watirihwo na nginyagia rĩu gũtirĩ mweneni wa kũũrĩkia. Tũkabeo kĩathĩ atĩ thibitarĩ tũgwakĩrwo ĩtĩrĩ yakwa na nĩ tũikarĩte matukũ maingĩ o tũkĩragĩrwo ũndũ ũrĩkũ ũyũ. Kĩrĩa aikari a gũkũ mararirikana mũno nĩ atĩ thibitarĩ ĩno yambĩrĩirie gwakwo nĩ thirikari ya gavana wa tene Joseph Ndathi no akĩrĩkia itĩna rĩake atamĩtirihĩte kũrĩa ningĩ waki woereirwo nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ. Yambĩrĩirio kuma bingo ya Ndathi arĩ gĩtĩ-inĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ĩtĩ mbarũ yathira Waigũrũ arikarĩra gĩtĩ no aratwĩrĩra thibitarĩ ĩno no ĩkũthira na gũtĩ ũndũ wĩkagwo. Maugĩte mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhetũku Waigũrũ nĩamageneire na akĩheana kĩĩranĩro gĩa kũũrĩkia kĩrĩa nginyagia ũmũthĩ gĩkwamĩte gũtarĩ na mweneni wa gũtwarithia mwako ũyũ na mbere gũkũ indo imwe cia waki igĩthũka ingĩ cikĩrĩkana kũiywo. Na twarĩtie na MCA wa gũkũ tukauga twĩkĩre budget ya mirioni inyanya thibitarĩ ĩno ĩrĩke nĩ ũndũ mathibitarĩ marĩa me matũra-inĩ nĩ magũtũteithia mũno okorwo andũ marwara marĩthiaga ku. Agĩtwĩra nĩ atengerwa ciringi mirioni inyanya. Mathiga nĩ maiye tondũ maya mothe makĩte kuma igũrũ marĩa marĩ moetwo igũrũ macio mothe magũire gũtirĩ o rĩmwe ũngĩũka gũkũ wone. Rĩu thaa ici nĩ kũmomoka ĩramomoka. Kĩrĩa kĩratũma aikari aya makae makĩria nĩ kumana na thabarĩ ndaya iria mathiaga gwetha motungata ma ũrigitani, makiuga muoroto wa thibitarĩ ya Ndabi warĩ kũnyihanyihĩria aikari thabarĩ cia gũthiĩ gwetha ũtungata wa ũrigitani o ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra arĩa marabatara ũtungata wa naihenya. Rĩu ndiaga no nyonyue thibitarĩ gũkũ ndiĩ o kwanyaga kang'aru na kana kariĩ na rĩngĩ no ngorwo nditarĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ icio. Tenda nĩgetha tũhũrane na mĩrimũ thibitarĩ ĩno ĩthire nĩgetha tũtikathiage kũnene nĩgetha tũkathondekagĩrwo aba bakuhĩ. Matanya mao ma gũkinyĩra ngavana Anne Waigũrũ nĩ maringĩte ihiga makiuga matirĩ na mũndũ wa gũtũma na ũguo makoretwo makĩmwetha na njĩra cia thimũ na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.